One nitwacokereria na thutha wa gũkĩendia rĩu twanina mbara for free na mũndũ ũgwĩtwo Karo wa nyina wa mbeca wa kũrĩa Kĩng'ero. Rĩu rĩ, reke twambe tũthikĩrĩrie atongoria mekugaga atĩa mũthenya ũmwe. Nĩ nyendaga gũikara ngĩkwĩraga ũrĩa atongoria mekuga. Reke twambĩrĩrie na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kana haya, twambe tũthikĩrĩrie mũtongoria wa NASA Raila Odinga. When you hear leaders begin to make very belligerent statements which are amounting to incitement, we are driving this country to hell. Haya, ucio nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga akiuga atongoria arĩa maracogera ngũĩ makinyũkirio ikinya. Na twanamba kũingĩra hau reke twambe tũthikĩrĩrie nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekugaga atĩ arĩ kũrĩa kanitha wa Mũkũi. And I want to assure you that the government of Kenya will be resolute and firm in ensuring that the property and the lives and the businesses of the people in this city and in Kenya are safe. KJ, he muthuri wetagwo Samuel Muigai wa Ng'ang'a kana ithe wa Nũngari arĩ kũrĩa Mũthũre Kabete, nĩ hakuhĩ na kũrĩa muma kũu Mũkũi. Na kĩũria kĩrĩa aroria na andũ aingĩ maroria nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ kũremwo ĩremetwo nĩ kũnyita atongoria arĩa maracogera ngũĩ, tondũ ti atĩ gũtikĩrĩ watho ũngĩkĩmatwara igoti-inĩ arĩa maracogera ngũĩ, tondũ ndũngiuga atĩ nyanake iria ciraumĩra na ikarũa ciumĩte Jubilee na ciumĩte NASA ciraumĩra oro ũguo, harĩ mũndũ ũramatindĩka. Thank you Gacuri. Na twanagana rũgano rũrũ haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ o tũkĩaria ici ikoniĩ bũrũri, na tũkaheana rũgano rwa mũthamaki wetagwo Suleiman. Gũtuĩkĩte atĩ atumia meho erĩ nĩ moka cira ũtuo mwana nĩ wao. Gũtuĩkĩte atĩ nĩ makomete ũtukũ, ũmwe agakomera mwana na mwana agakua. Twana tũtũ twĩrĩ twaciarĩtwo hamwe na nĩ twaiganaine, gũgĩkĩgĩa na mbara, gũgĩtuĩka atĩ nĩ mararũĩra mwana ũyũ ũmwe. Rĩrĩa mathire gwĩ Suleiman, Suleiman nĩ atuire itua na akiuga thigari iria imũrũgamĩrĩire iatũre ciatũre mwana ũyũ ũratigarire maita merĩ nĩguo o mũndũ ainũkie wake. Na rũgano rũu rũkĩganwo gũtuĩkaga atĩ he mũtumia warũgirie kanua akiuga wĩ mũthamaki wa bata mũno na mũũgĩ mũno, ũguo waiga nĩguo gũgũthiĩ, mwana nĩ atũranio maita merĩ nĩguo ũmwe witũ ainũkie gake. No nĩ harĩ mũtumia warĩ na kĩrĩro kĩnene mũno agĩkaĩra mũthamaki akĩmwĩra, angĩkorwo nĩ mũkũng'ea mwana ũyũ, ĩtĩkĩrai athiĩ na mũtumia ũyũ ũngĩ, kaba atũre no ndakoragwo. Thirikari ĩno ĩ handũ ta hau kũrĩa tũraigua mĩgambo ya andũ aingĩ mũno makiuga tũgae bũrũri maita merĩ kana tũcine bũrũri. Nake mũheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akoiga aca, niĩ ndĩ president, na president ĩkoragwo gĩkĩrorerwo, ĩkoragwo gĩ symbol kana icon ya unity ya bũrũri. Akoiga aca, tũtigwĩtĩkĩra kũgayũkania bũrũri ũyũ. Rĩu kũu ũraigua gũretwo gũtũrana maitho nĩ mũndũ ũrenda gũcũgĩra ngũĩ ũũ atĩ nĩoĩ arĩa aratũra maitho nĩguo merĩhĩrie. Kwĩrĩhĩria kũu gũkuga mũgĩkũyũ okĩrĩre mũndũ ũngĩ, mũndũ ũngĩ okĩrĩre mũgĩkũyũ. Na mĩaka ĩyo ĩtano ũrĩa tuonete mũheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩruta wĩra, nĩ ũraiguire handũ harakinyĩte nginyagia andũ a Central makanjia gũkaya kuga indo ici ũratwara na kũu kũrĩa ũratwara rehe ona mũciĩ. Nĩ kuga aronaga bũrũri wa Kenya wĩ bũrũri ũmwe. No harĩa tũkinyĩte nĩ tuonete harĩa tũkinyĩte ta bũrũri. Wa mbere hena bata wa mahoya tondũ ithuothe nĩ tũrakĩenda Kenya ĩnyitanĩte. Wa kerĩ, kĩrĩa kĩratũma ũigue deputy president akiuga ũguo, tondũ oyo gacunjĩ kanini mũno korĩa aririe, nĩ ekwarĩtie maũndũ maingĩ mũno makoniĩ bũrũri na harĩa tũkinyĩte, no nĩ egũkoretwo orotwo nĩ atongoria arĩa tuma hau, tondũ mekũmũrotaga makamwĩra thirikari ĩno nĩ gũkomera ĩkomeire matũ kana nĩ kũremwo ĩremetwo nĩ wĩra. Nĩguo akinyire handũ oiga nĩ ndamwĩra na ndamũhe na ndamũhakikicĩra atĩ thirikari itũ ndĩkwaria mũno no nĩ ĩgwĩka. Ũkiuga ũhoro wa kwaria mũno na nĩ ĩgwĩka rĩ, Gĩtũnga, Ndĩraigua mũtongoria wa NASA akiuga atongoria arĩa maracogera ngũĩ nĩ manyitwo. Andũ amwe makauga no korwo ũhoro ũcio ndũrauma na ngoro-inĩ thĩinĩ no kuga arauga. No hihi nĩ kwĩyugithia ũguo KJ araiga nĩ kwĩyugithia. No kũrĩ andũ ndona ona Twitter-inĩ makiuga atĩ atongoria nĩ manyitwo onakorwo megũkorwo moimĩte NASA kana Jubilee arĩa maracogera nĩ manyitwo. Wĩra wa thirikari nĩ kũiga thayũ na incitement nĩ offense, nĩ kuna watho na angĩkorwo na atongoria NASA kũrĩ unĩte watho rĩ nĩ agĩgũkorwo anyitĩtwo. Gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria mamanyita kana mamatware igoti-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ watho maunĩte na gũtirĩ ihĩtia mekĩte atĩa, gũtirĩ ihĩtia mekĩte tondũ ũrĩa NASA magĩkoretwo makiuga no kĩhoto tuikare tũcire na kĩndũ kĩrĩa rĩu kĩrĩa tũrarũĩra mũno NASA ĩrarũĩra nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo electoral justice, atĩ kura yaikio ĩgataragwo, kura ĩmwe ĩgatuĩka ĩmwe, kura yakora ciatuĩka ciakinya 10 tigĩkinya haha iria tugaga ciũkaga igakinya haha igaciara mahatha. Na thĩna ũcio nĩguo tũkoretwo naguo na tũrauga atĩrĩrĩ, NASA ĩrauga atĩrĩrĩ na nĩ NASA ti Raila, ũhoro ũyũ wothe ũrekwo rĩ is collective na NASA ti mũndũ ũmwe na NASA ĩrepresentĩte andũ ta rĩu voters tũronire representĩte voters makĩria milioni 12. Now ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, election ũhoro wa ithurano rĩ rekei tũthondeke once and for all. Gũtirĩ hĩndĩ tũtakoragwo na thĩna twakinya hĩndĩ ya gĩthurano, gũkagĩa na wasiwasi, gũkagĩa na wagagu, gũkagĩa na haro kuma 1992 tũgoka na gũtirĩ twakorwo na kĩ. Rĩu rĩ tũtingĩtũraga cycle ĩyo rekei twĩke atĩa, ũhoro ũyũ rekei tũthondeke o rĩmwe. Na rĩu ũguo nĩguo Jubilee matarenda tondũ nĩ beneficiary ya ũthũku wa kana kwaga wa electoral system njega. But we want to create this, we want to make sure atĩ ciana citũ rĩu ĩrakinya gũthurana ũhoro ũyũ wa kũrutaga wa haro tũtige. Kũratuĩkire ta rĩu Zimbabwe nĩ kũrarĩ na aku, kũratuĩka kuu ya Zimbabwe nĩ more peaceful gũkĩra ithurano cia Kenya. No nĩ kũratuĩka atĩ ona kuu ya Zimbabwe nĩ ĩrarĩ peaceful gũkĩra homecoming ya mũtongoria wa NASA. Tondũ arĩrĩ, tondũ andũ aya rĩ matirendekithia constitution, matirarũmĩra constitution. There is what is called freedom of association. Nĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmeheria ona kana nĩ president kana ũyũ ĩrĩ ho no akirie atĩa no akorirwo ndararũmĩra katiba. Na ũguo marauga atĩ kũrarĩ na bunjo rĩ, what happens na ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, gwatuĩka mũtongoria wa bũrũri wa mũtongoria people's president nĩ aroka rĩ, nĩ atĩrĩrĩ mũgũthiĩra ruti ĩrĩkũ, maige kĩ mateithĩrĩrie kũheana security tondũ andũ a NASA rĩ ona mangĩenda kũnyita mĩkora matirĩ na capacity ya kũnyita mũndũ ũreka kĩ, mũndũ ũreka waganu. No githĩ matikĩoaine? Ona no matioaine NASA nĩ kĩama kĩa andũ aingĩ. Ũrenda kuga nĩ kĩama kĩa andũ milioni makĩria 12. Tũgĩkorwo tũkĩmenya nĩ andũ arĩa ta rĩu andũ arĩa marathiĩte airport rĩ, andũ arĩa marekaga waganu rĩ, kũiya indo ciene, gũthũkia ngari, kũhũra ngari mahiga na maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, aya aingĩ mena thayũ rĩ matingĩarĩria aya anini mareka waganu matige kũmacira. Rĩu tondũ ĩno nĩ mĩkora rĩ, na amwe nĩ matũmĩtwo nĩ business community ĩtũmĩtwo nĩ andũ aya angĩ a mwena ũyũ ũngĩ moke mathũkĩrie kĩrĩa. Nĩ ũronire kinya mbica ya borithi igĩikia nginya mahiga etarũni kũhũra andũ rithathi, onacio nĩ mareka atĩa, marahũraga ngari nĩgetha gũtuĩke nĩ andũ akĩ meka atĩa, nĩ andũ a NASA mahũra. I can tell you for ndĩrarĩ mũcabara-inĩ ũcio tũkiuma airport na gũtarĩ handũ harĩ thĩna. Rĩu tũkiuma ũhoro wa kĩroko ũcio ndiamenyire ndia witnessire, no tũkiuma tũgĩũka handũ hatarĩ thĩna tũthiĩte o barabara rĩ, twaiguire tũhaurirwo na tia ngasi ngari thĩinĩ gũtarĩ na gũtiuma naki na hatirĩ handũ homa bara ona gathĩna ona kanini. No tondũ borithi ndĩmothirie atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ kũhorerire mũno, rekei twĩke atĩa na andũ aya nĩ maraingĩha, rekei tũmaburugei gũtikoneke kĩ ũrĩa gũtikoneke ũrĩa ena umati wa andũ. Mũndũ ũrĩa ũrathũkirie thayũ wa muungano ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũborithi. Ndĩrenda mũcuma mũkami ũgomanie nguo ici tondũ rĩrĩ andũ maroria kana nĩ gũkoretwo na kĩũria gĩkĩ kĩa thigari rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgitĩra andũ kana indo, tondũ andũ a NASA marauga andũ ao nĩ marahũrwo, andũ a Jubilee makauga indo citũ nĩ irathũkangio. Rĩu nĩkĩ kĩrĩ na bata gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ tondũ warora ũkona ciothe irĩ na bata? tondu muoyo kire na bata na indo cia andu ikire na bata. Reke ngwire ni ngwirie ni horo wa guikio kara maitho riu kwanja Gitonga ni amba etikira ati kura ni mikora mitheri irari bara na thigari irageretie oria othe ingihota kwaga kumahura. Reke ngwire ko thigari ni iraugire ni ikuhura andu acio ona ndiĩ nĩ ndĩcio tũngĩraria no matinahũrwo ona matihuritwo Gitonga tondu ona mukuga atĩ nĩ andũ anga 11 marĩ mocarĩ na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Andũ thigari ciagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ na igitĩre indo. No rĩu ĩno mĩkora ĩthiaga ĩgetwo atĩ marĩ na peace demonstration macoka makinya mĩkawa-inĩ ya andũ kwanja atumia nĩ maraumia mũno marathiĩ makĩiyaga nduka-inĩ cia atumia nginya magithia kuri ndiũ kana uraiguire rugano na ninyi murarehete rwa mũirĩtu ũrĩa ũraugire ũrĩa kũhũrĩtwo ũrĩa arutirwo nguo na ũrĩa kwendaga nginya kũrĩpwo nĩ ũronire nginya airĩtu ao marathiĩ menjaga. Na ũhoro wa kuga atĩ business community ĩrarĩ hau, business community ndĩrarĩ ho, business community ko ĩrarĩ ho ona matingĩenda. Koguo andũ aya nĩo mena mbara na ũici na nĩ wonaga ona arĩa maheagwo rũtha makorwo magĩka peace demonstration ona taũni mathiaga makĩiyaga nduka cia andũ. Ũguo mũndũ gwĩtwo Gitonga nĩ atige gũtetera andũ aya akiuga atĩ ti mĩkora, andũ acio nĩ mĩkora. Na ngwĩre Gacũrĩ gũtirĩ mũndũ umagĩra bara atarĩhĩtwo mbeca. Gũtirĩ mũndũ nginya makorwo mena mbia marĩhĩtwo magĩthiũrũrũka kũu marathiĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na Gitonga kwanza na Gitonga no ndũĩ we ndũikagia mahiga we ũkorwo endwa nawe wĩ thĩiniĩ. Ndeto ĩ hau Gacũri. Yes. Na niĩ ndĩraria ndĩ mũira. Ta ũrĩa oro ũguo ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa ngomanie rũkũrũ tũgomanie rũkũrũ rwa rĩrĩ kĩũria kĩu ndĩrona andũ makĩũria nĩkĩ kĩrĩ na bata mũno mũno makĩria wakiri tondu on one hand ũraigua andũ makiuga atĩrĩ thigari itiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hinya kũhũra andũ arĩa marathũkangia indo na mwena ũyũ ũngĩ andũ makauga atĩ marĩ na kĩhoto gĩa kũgitĩrwo indo ciao itikanyarirwo nĩ andũ arĩa ekinaĩ kana andũ arĩa matarenda kũiga thayũ. Njĩtĩkĩre ngĩcokerio kĩũria kĩu gĩaku nyambe ngomanie rũkũrũ rwa mũthuri ũyũ wĩtwo Gitonga njuge atĩrĩrĩ the problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa Africa ona ti problem ya kĩndũ gĩgwĩtwo electoral justice. Ũngĩcũthĩrĩria South Africa kwĩna revolution ĩra grow itongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Malema. Ũngĩcũthĩrĩria kũndũ gũgwĩtwo Gambia the other day kũrarĩ na problem. Ũngĩcũthĩrĩria kũndũ gũgwĩtwo kũndũ kwa Compaore nĩ kũgwĩtwo atĩa kwa Compaore Burkina Faso kwĩna problem. Ũngĩcũthĩrĩria Uganda thaa ici kwĩna problem. Wacũthĩrĩria Turkey there is a problem. Wacũthĩrĩria Spain kwĩna problem. India thaa ici kwĩna problem. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa set up ya system ya democracy. Ndeciria no nginya tũgĩe na kahinda ga gwĩka atĩrĩrĩ ga kũ-interrogate system ya governance ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ an all inclusive system ya thirikari. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩigue andũ manasa makĩrĩra mũno ĩ mareciria tondũ andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari nĩo marĩaga makathiĩ makabũna makarara mabũbitĩte nĩ ũndũ wa bũbita ya kũrĩa. And that is a long ideology and notion. So why they are fighting? Why all over the country? Why Malema is fighting in South Africa? Why Mugabe is in a problem? Ĩrĩa nayo thĩinĩ wa Zimbabwe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ andũ nĩ magire na that mentality. Mũndũ athiaga thĩinĩ wa thirikari athiĩ akaiye atonge na atonga athiaga agĩtongagia andũ ao arĩa mamũikĩrie kura. Nĩkĩo ũrona that extension ya victimization ĩgĩũka na ĩgaconnecta with a particular tribe atĩ no mara benefit na thirikari ya bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa concept ya ideology ĩrĩa twainheritire kuma kwĩ mũthũngũ kana ĩrĩa twaire kuma kwĩ mũthũngũ. System ĩno ya mũthũngũ nĩ atĩrĩrĩ the winner takes it all. We angĩkorwo nĩ wathurwo ĩ you take it all. Koguo no nginya tũgĩe na conversation as a nation. Nĩrĩa twauga tũgĩe na conversation tũkiuga atĩrĩrĩ tũgĩe atĩ na conversation ya kũmenya ũrĩa tũkũgayana thirikari. Aca tugaga tũgĩe na conversation ya kũmenya how inclusive we can become. One example ya conversation ĩrĩa tũngĩgĩa nayo ĩ nĩ kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũ strengthen county governments iria twĩ nacio thĩinĩ wa devolution nĩgetha mũndũ county government iga perform mũndũ ũrĩa gĩthumo akaigua atĩrĩrĩ ndĩna government close home. Waria ũhoro wa county government ndarĩrĩkana he county government ĩtagwo ya news ya mohoro. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcoki rĩ arenda gũtũtemera hanini maũndũ marĩa aharĩrĩtie na tondũ department ĩyo yake nĩ yakinya rĩ reke twambe tũikĩrie hanini tũreke county government ĩyo ya news yambe ĩingĩre. Devolution. Devolution.